Wĩ mwega mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah ũhoro wa kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ ithuĩ twarĩ acagũre ona rĩrĩa tũtarĩ ombe. No kĩrĩa kĩarĩ gĩcagũre hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ spirit yaku. Your spirit was chosen or your soul still was chosen before it was being entered, itanekĩrwo mwĩrĩ waku nĩgetha ũciarwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, Jeremiah 4, ngũthoma tu na Gĩthũngũ njuge, ĩrauga atĩrĩrĩ, "The Lord said to me, I choose you before I gave you life, and before you were born I selected you to be a prophet to the nation." Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ mbere tũciarĩtwo, Ngai witũ nĩ atũĩ na agĩtũcagũra. Kĩndũ kĩu tũtoĩ nĩ kĩrĩ, kĩu tugaga atĩ nĩkĩo spirit, na nĩkĩo spirit na souls. Icio nĩ indo iria cikoragwo ci thĩinĩ witũ tũrĩ andũ. Icio nĩcio ciarĩ chosen nĩgetha ithuĩ tũkorwo twĩ kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩoĩ kĩrĩa we ũgatuĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ no marie maũndũ maingĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wa situation ĩrĩa ũrĩ thaa ici, no reke ngũmĩrĩrie ngwĩre Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega. Nĩ akũĩ we ũguo hana destination yaku rĩ, kũringana angĩkorwo nĩ Ngai witũ ũragũtwara na mbere. Ngai nĩoĩ harĩa akwerekeirie, na hau akwerekeirie rĩ, ũngĩmũbuata wega nĩ atĩ no ũrĩumĩra harĩa Ngai endete. Tiga gũtinda ũgĩthikĩrĩria mĩhuhu ya andũ, tiga gũtigithikĩrĩria, gũtinda ũgĩthikĩrĩria ũigue ũrĩa bamĩrĩ cia kwanyu ciugaga. No ũkorwo nĩ ma wĩ thĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩ, Ngai witũ nĩ egũgũ-create a stepping stone nĩgetha ũhote gũkinya harĩa Ngai endaga we ũkinye. Maybe thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ, it is just a testimony that you are just only creating nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũkagĩa na ũira wa kũũmĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Mũrata wakwa, reke ngwĩre, maandĩko maratwĩra atĩ Ngai witũ atũĩ na agĩtũtua anabii a ndũrĩrĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ we he handũ Ngai aragũtwara. Tiga kũguoyoha, tiga kũigua guoya, thiĩ na mbere na ũguo ũreka. Buata nginyo cia Jesu Kristo na nĩ ũkuona harĩa ũkumĩrĩra, na harĩa ũkumĩrĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkarũgama uge, "He hĩndĩ ndathiaga magũrũ, ũmũthĩ ũyũ ndĩrathiĩ na ngari. He hĩndĩ ndakomboraga, ũmũthĩ ũyũ ndĩna gwakwa. He hĩndĩ ndakomaga nja ona itarĩ nginya na nyũmba ya gũikara, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mĩgũnda, ndĩna ng'ũndũ, ndĩ mwĩ mũndũ mũnene," tondũ Ngai witũ we nĩ akũĩ. Ikara ũkĩmenyaga ũndũ ũmwe, atĩ Ngai witũ nĩ akũĩ. Ngai wa muoyo akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Amen.